Biashara ya gutwarithia boda ni ithiete na mbere kwararama kumana na wongerereku wa nduthi, undu uria utumite Maobithaa a traffic mahinyiririe bata wa kurumirira watho niguo gwithema na mitino. Sekta ya utwarithia wa boda ni ikoretwo ikirorwo muno kumana na wongerereku wa mitino ya barabara iria icungagirirwo ni nduthi iria riu igukorwo ikimurikwo ni mawatho meru maria makugathikwo ica ikuhi niguo gutigirira mitino ya nduthi ni yathira. Ugida andu aria mena intelligence ya maundu maria mahapena guko macinani ni andu ya kibikibi na nikio turamarehe hakuhi nginya muno na undu wa security to ni tui ni megututeithia na njira nene muno. Matereba mothe ma boda magerie gucenjia wakua mundu rake ukorwo utige ukorwo na hakiri cia undu ungi korwo na hakiri ati ukire umirire kiroko wathi gwetha mbeca koguo hindi rio kuite customer no koneka iretu gakuwe ona mutigatie mukiaria reto nyingi gathio akinya haraka rakinya na niguo coke na niguo korwo na wigiririku mwega. Nakuo mwena wa Limuru kurokire gicanjamariria atwarithia a tuk mahingire barabara ya kuingira tauni-ini iyo makinegena ati ni makoretwo makinyamario ni borithi a ruhonge rwa traffic Tigoni. Atwarithia ya maugite ati makoretwo magitio ciringi 100 o muthenya niguo metikirio kuruta wira na uria wakiruka watho ucio aikagio ngono na kwandikirio mahitia mangi maria atwarithia ya marauga matwarwo igoti-ini mahuragwo ndosho nene kana gutwirwo kioho. He amwe aitu manyititwo na matiwe gitu kiria giatumaga manyitwo no oda yaheanitwo ni anene ati tuk ciothe kuringana uria maritie na andu a ngari cinyitwo. Ngari yaku ndengiuma tuk yaku ndengiuma kuria itari na thwa 5,000 ici nicio ndirathukuma tuko na muthenya ingikaigania 5,000 ni mieri 6 nindiraria nindiranyua na ndireka maundu macio mothe through tuk ino. Tukirikiria kaunti-ini ya Nakuru andu eri ni maikirio ngono frigisheni-ini cia gucarania na njohi cia ibango kaunti-ini iyo. Frigisheni icio itongoririo ni munini wa commissioner wa kaunti ya Shabi akanyitanira na Maobithaa angi na mahithukirie mitungi mugwanja ya njohi cia ibango kana rita 1,400 iria iguthikitwo marima-ini nyumba-ini imwe mwena wa Flamingo. Hatuwezi kuendelea namna hii na hasa ni swala la kijamii sasa. Inafika wakati wananchi wenyewe sasa wakatae kwa sababu mambo haya yanafanyika mbele ya watoto. Tujue kuna leo na kuna kesho. Lazima tujue kwamba tunawekeza mambo mazuri kwa watoto wetu, lakini kama tabia ni hizi hatutaenda sawa sawa. Shabi augire ni maguthi na mbere gutafania frigisheni ici niguo gutigirira unyui wa njohi cia ibango ni wathira kaimana na ikuru ya irathiro kuona ni gukoretwo na njama nyingi cia unyui wa njohi ici ngananie. Ngeribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.